Anjĩririe onani atĩ ũndũ ũngĩ mũtoĩ atĩ thaa ici akaunti nĩ irathoma milioni inyuĩ nĩ gũthaka mũthakaga inyuĩ mũtihũrĩre gĩtonga rũhĩ rwega andũ a Ngai na egũka hamwe na ithuĩ wothe tũroya na rũciũ nĩwe ũgakorwo mũgeni witũ wa rũciũ. Jesus. Aca nĩ mwĩ mwĩna maũndũ na ndamũkuire wĩra tondũ Oh, he kaũndũ ũranjĩrire ira. Ona Thursday, owe mũgeni. Nĩ ngwendaga gũkarũgama no no kĩrũgamia nayo. Ndirenda kwaria mũno, ndingĩkwaria tondũ onake Johannes nĩaria, nĩ Johana Jonathan. Jonathan Jonas rĩakwa ndiramenya nĩ rĩrĩkũ tondũ nĩ mwagĩthoma ciakwa wikendi ng'ima tondũ na wanjokia ndinanina mĩeri ĩtatũ. Kumaga wamburu. Kuma wamburu ndinanina ĩtatũ no ndikwenda nĩ mũtũrĩre ndikũmaga mũno. Litrai mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Wangero wa Mũthuma na ndĩ mũrathime, amen, na nĩ ndĩyũmĩtie o biũ tũthiĩte haha nĩ ũndũ wa ũrata wakwa na Ndama, na ũrata nĩ makinya kana tiguo? Ni nĩ ndathiĩte kwa Liz, mamu wao e mũrwaru, o Ndama no e mũrwaru, tũthiĩ tũkone mamu wa Liz. Na Liz, kũrĩ ũndũ ngũkwĩra ndũkerire, twakorire mũtumia ũcio e mũtheru mũno na ũmũigĩte wega, no he kaũndũ mũtungatĩri aria ndaigua ndethithimũkwo. Ndama aneanire akiuga hoe ndageria gũpenya gũkĩrema na gũkĩrema na ngĩra Ngai o ũrĩa ũgwĩka nĩ tũgũgũcokeria ngatho, no nĩ ingĩhoya ũmũhe matukũ maingĩ matikaige nĩ andũ arĩa marokĩte gũkũ maramũrĩire handũ harĩ haritũ mũno. Ndama twathire ngari nĩ ngĩrĩraga ndĩna ndĩna ruthu wa mamu ona korwo mwaria haha, no mũtumia ũcio Ngai no amũigĩte wega mũno na ahunjia nĩ maria na maria kũringana na wĩra wao. Kuma rĩrĩa mamu wanyu akuire, Liz, kana maitũ akuire, ndwanjĩrĩirie makinya no mũthĩ ngwaria merĩ tu. You'll go through seven stages of mourning, seven, not one, not two, not three, seven. Right now we're in a stage of denial. Ona rĩmwe nĩ ũroria nĩkĩ tũreka gũkũ, rĩmwe nginya ndũrahota ku understand what we are doing here because you are in denial. Na denial rĩmwe yũkaga na ka shock because you are shocked, ona ngoro yaku nĩ maku na ndũngĩtĩkia mamu wanyu no akue, which is allowed. And immediately mamu wanyu akua ndwetĩkagia na wĩiguaga ta wĩ mwonju ũgekunya kana wĩ muoyo, no stage ĩyo nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũndũ wa Ngai. You know God and you're surrounded by good people and a good boss. I was thinking myself, korwo nĩ niĩ ngwandĩkĩte ndingĩrĩ haha na mũndũ wakwa wa wĩra. So you are surrounded by good people. Make use of them and make sure that you allow that stage of shock. Nĩgathira mũthenya wa Hanuka. Tũke stage ĩngĩ ya denial. This one ndũgetĩkia na andũ arĩa magakorwo makuhĩrĩirie Liz makoria atĩrĩrĩ, kaĩ Liz ataramenyaga mamu wao nĩ mũrwaru? Ĩyo nĩ denial. Koguo Ngai agũteithie, you shall be able to to go that stage. Ya ũmũthĩ ya gatatũ tondũ nĩ ngũkanga macakaya nĩ anger. It's bad. It's very bad. Actually nginya rĩmwe na nĩ mũnene waku no one agĩkũhũrĩra thimũ ũthiĩ nĩkĩ kĩratũma ndamangie ndaramenya maũndũ marĩa ndĩragerera ona ciana ciaku ona andũ othe ona ithuĩ twĩ ta arata. You shall enter into a very bad state of anger, not including us, including God himself. But at that moment, when that anger comes, I would want to tell your soul, it is well. Sing a song that it is well with my life. It is well with my soul. It is well with all of us. And I will tell you something. You are like a mother who is in labor. O mutumia tondu nĩ ciarithagia atumia gũtirĩ mũtumia ũrĩmaga ta ũrĩa ũngĩ. For the moment njarithĩtie atumia as a midwife, gũtirĩ ruo rũhana rwa mũndũ ũrĩa ũngĩ, rwaku rũgũkorwo rwĩ different, no ningĩ kũhoera Ngai agũteithie. Ngai wakwa arogũteithia na bamĩrĩ yaku na andũ anyu othe. Niĩ ũmũthĩ nĩ ndaneana 10,000 na rũciũ nĩ ngũthiĩ mũnene, koguo no nganeana kĩndũ kĩngĩ. Wewe sasa tulie. Atĩrĩrĩ, ciringi 1,000, ciringi 10,000, na rũciũ nĩwe mũgeni witũ, mũhũrĩre igũrũ. Na thabu akora ndegeire o anjĩra nĩ ndakweheria ona Thursday no niĩ. Mũhũrĩre igũrũ wega. Mũndũ mũrathime nĩ Ngai na mũndũ Ngai amwĩkĩte maũndũ mega. Ithe tiguo ĩ? Asante, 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 asante. Mũcemanio ũyũ ũmũthĩ ũrathiaga ũrathiaga o ũthani tondũ rĩu kahe ũndũ toĩ ndibatiĩ kũrũgamia chairman na chairman no mũgeni na ndĩrĩ raini ya mbia rĩu rĩ ndakũrũgamia ta chairman no nĩ ũrona mũcemanio waku nĩ ũrathiĩ wega ndakũrũgamia. We mũcoke hau. Brandon. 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 Nĩ mwaki mũtige nĩ wakwa. Ai mũcoke hau. Matũmĩre anake aya? Ĩĩ. Ũguo maikarĩtie. Na korwo nĩ kanyamũ gaka tondũ rĩu maũndũ macio mothe mwaria na maiguĩka. Andũ matiratigwo. Wambe kũhorere ciana cia Ngai, wambe kũhorere. Mũndũ ũyũ ndĩrenda kũrũgamia haha. Nĩwe chairman wa mũcemanio ũyũ. No thaa ici ndinamũrũgamia e chairman tondũ ira nĩ ararĩ haha na araruta indo ciake na aroiga ũmũthĩ nĩ ekũrũgama ta mũgeni witũ na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Simon wĩkĩte, nĩ gĩtĩo kĩnene ona mathaa maku kũmateanga gũikara hau nĩ ũhoro mũnene mũno. Rĩu thaa ici tondũ ndikwenda wambe wĩke ũndũ ũngĩ roho amba ũrũgame wĩ mũgeni kamba ihũrĩre mũgeni witũ wa gĩtĩo rũhĩ rwega rũhĩ rwega rũhĩ rwega rũhĩ rwega katika kũhũre rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ rũhĩ nĩ rwa moko githĩ tiguo ĩ ndaiga tũhũrĩre chairman rũhĩ wega. Asante, asante. Mwena ma mũndũ wothe ũrathiĩ gũkũra gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ndamwĩtia mũrĩre ũhoro ũcio no ũyũ ararĩ gũkũ ira na araruta na rĩu nĩ arũgame mũgeni ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arĩa tũrarĩ gũkũ ira rĩ nĩ ithuĩ tũkwamba gũikĩrĩria ithuĩ tũraikĩrĩria nĩ ithuĩ tũkwamba gũikĩrĩria mũcokerere na ithuĩ ĩkorwo ĩ njega no tũkũhũthĩra ndagĩka 10 tũrĩkĩtie. Eh? Eh. O, tũkũmenya reke chairman ambe, reke chairman ambe. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thank you nĩ gũka nĩ kũhoyaga Ngai mũno ngĩũka Ngai no ndũmĩre andũ tu tondũ ndĩ mũgeni arĩa makũrũgama nani arĩa makũrũgama we Ngai nĩ ũĩ harĩa tuma na mũgathe gũtirĩ wĩra twaruta na nĩ mũira no ũndũmĩre andũ a kũrũgama nani ũcio Karangũ. Ũcio Dr. Jane. Ũcio Dr. Jane. Ũcio George. Ũcio Mercy, ũcio Joy. Ũcio Rhoda, ũcio Rhoda. Andũ arĩa othe mokĩte haha ningĩ marũgamia gũtirĩ mũndũ itoĩ mũno, especially haha na haha na almost hakuhĩ othe haha. Rĩu kĩrĩa mũgwĩka rĩ, niĩ ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ, na nĩ mũigua nĩ ngũmũhoeire mũtakũmenya nĩ mũgũka. So ira niĩ ndĩrarĩ ndĩrarutĩte, tũrarutĩte mbeca ũrĩa tũrutaga kawaida, tũtoĩ nĩ gũgũkorwo na mũgeni. Ah, no twathiĩ komiti twarĩkia rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, ndĩ ta chairman rĩ, nĩ ngwenda na nĩ ũrasuggestire nyonie andũ ũrĩa twagĩrĩire tũkorwo tũgĩka nĩgetha kĩrĩa Ngai atũhete gĩtigatwamũranagie. So ndauga nĩ ngwambĩrĩria gũtuĩka mũgeni. So MC, ndiũĩ ũrĩa hagũthiĩ. Tirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. No kũnjĩra ũkũnjĩra kĩrĩa ũgũtũhe. Bas, ciana cia Ngai, riboti ti njũru. Eh? Chairman egũtũhe 20,000. Ndũkambe gũtũma, ndũkambe gũtũma, tondũ iria cigũtũmwo rĩ, tũratũma thimũ-inĩ yaku, tũmanĩrie ci hamwe. Wanyita? Nĩgetha mũndũ akarehere message ya rĩrĩ ĩrĩa ũikĩtie harĩa icoke ningĩ ciambĩrĩrie kĩrĩa ũguo. Na nĩ ngũmuonia balance nĩgetha akĩmenye. Aca, tiwe. Nĩ ngwenda rĩrĩ nĩgetha tuĩke ũmũthĩ tũkĩenda kũmũiga tuĩke kaũndũ kanini. Ĩĩ. Hena mũira, hena mũira, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Ciana cia Ngai. Ah, tukĩre he namba yaku ĩrĩa ũkwenda tũhũthĩre. Rutai thimũ nĩgetha rĩrĩ mere marute thimũ. Ruta thimũ okorwo ũkũhũthĩra thimũ na ũkorwo wĩna ngoro ya wendo. Tareke nyambe ndĩmwĩre kaũndũ kanini tũtanakinya hau. Waira aratũheire, ararũgamire na 30,000 na tũramũitĩrĩria cirakinya 60,000. Ũguo rĩ, mũkorwo mwĩna ngoro ya wendo. Rĩu twĩ 07 nĩ maruta 07 07 07 13 64 22 21. Njokera rĩngĩ, 07 13.